tondu ni kuri athini metanagia na Ngai. To nginya ukoro we mehia nigetha urware murimo ucio urwarite, nigetha urware cancer ti ati ni kwihia wehirie, nigetha urware TB ti ati ni kwihia wehirie. Utonga wetagio na magongo na ndwetagio na mahoya na ndwetagio na kihonoko. Koro getagio na kihonoko Abrahamu ageri mutongo tondu andu aingi tuhonokaga etwahonokire ni uria turite thina ati nigetha tuke kanitha-ini Ngai aturathime. Gutiri kirathimo kingiuka. Waikarire kahiga kana waikarire wakomire gitanda-ini gia thibitari ta wiyurie tugatindi ugitwira waruire ta nyoko kana ta thogu tugatindi ugitwira tondu icio ni ciuria ituragio na mutigakiuge ni ndarumana. Guikara ta mwana wa kahi na mundu njamba na mundu wimenyetha tondu ni kuri kirira ngukeo no yo wathie ta nyinari athie thibitari akora mutumia munjaruo ndagitari amurenga. Aria marenda gutwara ciana irua taudi ino mutigatware kuria ningi kuru abothi uhunge kirira giaku. Uguo menyerera muno haria ugutwara mwana waku to gutwara. Na atumia nyakang'ei, atumia nyakang'ei tondu inyu mwina kiberebere giki tondu we single mother etha muru wa nyukwa kana muthuri wa itura oye kimwana kihi giaku agitware pana peleka mtoto ikaraga nginyo kama ni munengerete thimu unasikia uchungu, unasikia uchungu. Oh baba unasikia uchungu, nikuletee nini baba? Wacha nikuletee Panadol. Oh my God. Mwana wako Ngai, oh Jehova, remember my child. Wacha uchiga. Ucio ni gwetwetaga orimu. Ni ana mwana waku kuri muru wa nyukwa na ndukende kumenya kuri atwaro. Eterera thikũ 8 cithire ni ukarehero mwana waku. Marikia kumuiga thi inyuothe mukororio haria ekuigwo. Uguo ni turugamei na turugamie na mbare ino yake urona irageire hinya o riria ciana cirahereire idaraca cukuru. Na ciana ciothe nyingi iria irahereire cukuru ya idaraca nyingi ciacio cirare ciana cia marigithathi. Aroma 12 muhari we mwera ugatiriri ni undu ucio ariyo na ari aithe witu ndamuthaitha tondu wa uria Ngai ana muigwira tha mwirute miri yanyu etuike magongona mari muoyo na matheru mangikenia Ngai ari oguo utungata uria wagireire na wama wa kugocithia Ngai. Mwathani agocwo ati ari na ario aithe witu ni Ngai ni Paulo rariria andu a Ngai ati ari na ario aithe witu aramuhoya ati ni undu ucio ari na ario ama aithe witu ndamuthaitha tondu wa uria Ngai ana muigwira tha mwirute miri yanyu etuike magongona mari muoyo. Arenda gutwira atia ati twirute tuikare twi ciana thingu, tuikare turi andu metanitio na Ngai, andu mendete guikara njira-ini cia Ngai, nake Ngai ni agutuhingurira njira citu. Ni amwatiriri ati mwirute miri yanyu etuike magongona mari muoyo na matheru mangikenia Ngai ari iguru. Mwathani agocwo ati turaririria uhoro wa gukenia Ngai, turaririria uhoro wa guikara gatagati-ini ka Ngai ati hari maundu tungika na miri itu na muri tuike mwiri ugaruruke utuike igongona. Uguo ni kuga atia ithue turi kigongona, o mundu akoragwo ari kigongona. Ni urona haha giki ni kigongona tondu ndina kanua kangĩaria mugambo na waiguike. Kigongona niki? Kigongona ni kiu gitumikaga thiini wa ugocithia wa Ngai. Uguo rero mwiri waku ri nigetha witikirike utuike kindu githingu na kindu kiega, kindu kingitikirika thiini wa thamaki, kindu kingitikirika matu-ini ma Ngai, kindu kingitikirika maitho-ini ma Ngai, nigetha utuike umwe wa ndungata cia kuruta igongona. Tondu ona utari na kindu gia kuruta we mwiri waku no urute. Hello, ona utari 10,000 icio reciria no cio cingirutwo kana 100 riu no ringirutwo. Mwiri waku ungikorwo uri mutheru nikio Ngai aroririe itura-ini ria Sodomu na Gomora kuri
kũngĩoneka mũndũ ũmwe nĩngũhonokia itũũra rĩrĩ. Ararĩhonokia nĩkĩ? Kũngĩoneka mũndũ ũmwe mũthingu, ũmwe mũtheru nĩekũrũgamĩrĩra igongona rĩothe. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ũguo ndĩhiana rĩ, hihi ndĩ igongona rĩa ũthingu kana ndĩ igongona rĩa ngoma? Tondũ na gũkorwo ona ngoma nĩ arĩ kĩgongona gĩake, ona ngoma nĩ arĩ igua nĩ kũrĩ ciana cia ngoma na ciana cia Ngai. Ũrĩ igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ? Atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu. Nĩ ũndũ ũcio arĩ a ithe na arĩ a ithe witũ, ndamũthaitha tondũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu. Tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Tondũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha. Mĩaka ĩyo kinyĩtie 70, 80, 10, mĩaka ĩyo Ngai akũhete rĩ, nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo rĩ, arakũria atĩrĩrĩ, narĩ korwo weruta ũrĩ igongona rĩa ũthingu, narĩ korwo weruta ũrĩ igongona rĩa tha, narĩ korwo weruta ũrĩ igongona rĩa kũrathimithia andũ arĩa angĩ. Waingĩra itũũra rĩkarathimĩka, waingĩra itũũra rĩkagarũrũka, waingĩra itũũra rĩgakenga. Atwena gwaku mũciĩ, wakinya gwaku mũciĩ kwĩna thayũ ũraingĩra, tondũ ũrĩ kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩgongona. We nĩwe wĩtuagĩra ũngĩtuĩka mũgongoni kana kĩgongona kĩrĩkũ. Kĩgongona nĩ kĩrathimo, kĩgongona nĩ ũhotani, kĩgongona nĩ Ngai. Atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Ũguo nĩ kũrĩ magongona marĩ makuũ. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kũrĩ andũ me haha, ũrona nĩo kĩmũndũ kĩrathiĩ gĩtwaranĩtie na andũ arĩa angĩ, no nĩ kĩmũndũ gĩkuũ, tondũ nĩ kĩgongona gĩkuũ. Tondũ ndaneanĩte mwĩrĩ wake ũtuĩke hekarũ ya Ngai. Ndaneanĩte mwĩrĩ wake ũtuĩke riri wa Ngai. Ndaneanĩte mwĩrĩ wake ũtuĩke tha cia Ngai. Ndaneanĩte mwĩrĩ wake ũtuĩke bata wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa thĩ ĩno. Atĩ we wakinya itũũra rĩrĩ nĩ rĩgũcenjia nĩ ũndũ waku. Itũũra rĩrĩ wehia wakuo nĩ ũgũthenga. Itũũra rĩrĩ andũ nĩ arwaru wakinya kuo nĩ mekũhona, tondũ ũrĩ igongona rĩrĩ muoyo. Atĩ mũtuĩke igongona, magongona marĩ muoyo na matheru mangĩkenia Ngai. Hihi we nĩ ũkenagia Ngai? Ũkĩmũũria ũrie mwena wake ũcio nĩkĩ kĩgiragia ũkenie Ngai? Na nĩguo ũkĩrĩ mũthaka. Ũrega ũkenie Ngai nĩkĩ? Nĩ ũgeragia, ũguo ndũmũkenagia. Ũrega kũmũkenia nĩkĩ? Mwathani agocwo. Tondũ nĩ tũregete kũruta mĩĩrĩ itũ, na nĩgetha maica maku mahingũke, ũtuĩke wa kũrathimwo, ũtuĩke wa kũhingũkĩrwo nĩ maica maku. Harĩ maũndũ no nginya ũngĩtigana namo, harĩ maica no nginya ũngĩtigana namo, harĩ mawĩko no nginya ũngĩtigana namo, nĩgetha wĩtĩkĩrĩke ũrĩ igongona rĩa thĩnjo ya Ngai. Kanua gaka gaku no nginya ũkaunĩre kĩ? No nginya ũkaunĩre ithĩgĩ. Ũtaunĩra kanua gaku ithĩgĩ, ndũrĩ kĩrathimo kĩa Ngai ũkona. Ũtaunĩra kanua gaku ithĩgĩ, ndũrĩ maica maku makahingũka. Ũgũtũra ũrĩaga thĩna na ũrĩraga thĩna. Ũgũtũra maũndũ maku mothe mahunĩte na mĩbango yaku ĩhunĩte, tondũ nĩ wahunithia, watua mwĩrĩ waku hekarũ ya magongona ma ngoma. Na kĩrĩa gĩthothokaga kuma mwĩrĩ-inĩ waku, ũrĩthothokaga ũru, ũrĩthothokaga njuko, ũrĩthothokaga mĩario ya kwa ngoma, ũrĩthothokaga maũndũ matakenagia Ngai. Na nĩkĩo watũra ũrĩrĩte, ũrĩtie Ngai, nĩkĩĩ gwakwa kwagĩa mahuno? Ũrĩtie Ngai, nĩkĩĩ gĩakwa gũtararũgama kĩndũ? Nĩkĩĩ gwakwa gũtararũgama ona mahiũ? Nĩkĩĩ gwakwa gũtararũgama ona kĩrathimo ona kĩmwe? Nĩkĩĩ kĩgirĩtie? Tondũ ndũrĩ waneana mwĩrĩ waku ũtuĩke hekarũ ya ũthingu wa Ngai.
nduri waneana mwiri waku nigetha mwiri uyu utumike igongona ritheru ria Ngai, igongona ringikenia Ngai, igongona ringigarurira maundu. Ati warugama uguo ri Ngai akoneka thiini waku, warugama uguo ri hinya wa Ngai ukoneka thiini waku, warugama uguo ri riri wa Ngai ukoneka thiini waku, warugama uguo ri andu makeririria gukorwo hamwe nawe ni undu wa Ngai uria uri thiini waku. Ta wiyurie tu niki kigiragia Ngai acere nani? Niki gwatuika maundu makwa ni kuhuna mahuna? Niki gwatuika maira makwa ni mahuna? Niki gwatuika ni ndathata? Yani kira giothe ndireka kino thatu, gutire kindu kirandwara, gitire kirathimo, kanua gakwa gutire kindu kirekagereria. Ati ahutirie Jeremia kanua akimwira atiri kuma muthi uriaragia ciugo ciakwa, akiruta ciugo cia Jeremia agikira ciugo ciake kanua-ini ka Jeremia na akimwira tarora muthi nindakunengera mabururi na mothamaki umomorage, ungauranagie, uharaganagie, uthukangagie, ucoke wake. Hihi no uhote? We no uhote? Wahota kungaurania, wahota kutharia, wahota kugararia, wahota guthukangia mothamaki ma ngoma, uhande uthamaki wa Ngai. Ni witikirekete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni witikirekete gutuika igongona itheru. Akira Jeremia kuria ndigutumaga ni urithiaga niki? Tondu mwiri waku ri ni muthingu na mwiri waku ni ukuite hinya wakwa. Kiria ndikwiraga warie nukio uriaragia niki? Tondu ni ndekira mihumo yakwa, ni ndekira hinya wakwa. Tondu ekira indo ciake hau niki? Tondu urithaga ri uthamaki wake. Ta wiyurie kana withaga? Wiyurie tu, ta wirore uguo, ta wirore tu, ta wiyurie hihi ndeithaga ria Ngai? Ta wiyurie uri ithaga ria gukenia uthamaki wa Ngai, uri ithaga ria kurugama njira-ini cia Ngai. Ati warugama uguo ri andu makona Ngai, waria kiugo Ngai gikaiguika, wagweta mugambo waku gakinyira andu, waria maundu magekika ni undu wa gukorwo uri ithaga ritikirekete matu-ini, ithaga ritikirite thiini wa uthamaki, ithaga ritwikite kigongona. Ati ugongoni waku ri warekereria mugambo ri maroho makwa ngoma makomboka. Ati apostle no ya ahuthira na nie de dukata ya Ngai, na last week ndiraneanire pajero kanitha-ini itukata wira wa Ngai, na ndikihota gukuma nginya nyenjethie. Ndiramwira tondu nduri kigo ni uthiaga, ni guthii uthiaga kanitha no nduri kigongona. Kiria gitumaga tukume maundu, kiria gitumaga tuhotomithie maundu, tuhurane na maundu macio, tondu maundu maria marugamaga mbere yaku ti wihia. Hello, toginya ukoro we mwihia nigetha urio ni ngunguni. Hello, toginya ukoro we mwihia nigetha urio ni thina. Nikio mundu uria inire mutheni wa Ngai, mutheni wa Ngai aturagio ni Ngai. Tondu ni kuri athini metanagia na Ngai. Toginya ukoro we mwihia nigetha urware murimo ucio urwarite, nigetha urware cancer, ti ati ni kwihia wehirie. Nigetha urware TB, ti ati ni kwihia wehirie. Nigetha ukwirwo, ti ati ni kwihia wehirie. Aca, he kindu utari. Maundu maku mothe ni wikaga, maundu maku mothingu mothe ni wikaga, no he kindu utari thiini waku, kigongona. Nduri kigongona. Utari kigongona ndungikumithia maundu kana ndungirathimithia maundu. Utari kigongona we mwenyewe utuike kigongona, ndungikumithia kana urathimithie kaundu na kamwe. Ndungikuma thina gwaku ume kana witie utonga gwaku uke. Utonga wetagio na magongona, ndwetagio na mahoya, na ndwetagio na kihonoko. Korwo getagio na kihonoko Abrahamu angeri mutongu? Tondu andu aingi tuhonokaga twahonokire ni uria turite thina ati nigetha tuke kanitha-ini Ngai aturathime. Gutiri kirathimo kingiuka utakamenya kumenya gwitwa kigongona, utweke kigongona, wirutire maruta ma ugongoni, ndukanagia na hinya wa gukumithia kindu na kimwe kana gwitiria kindu ona kimwe kirathimike. Mwathani agocwo. Kuhonoka ni undu umwe,
na kũgĩa na hinya wa gwĩtia indo itiĩtagio nĩ kĩhonoko, tondũ wakorwo nĩ kĩhonoko mũkristiano angĩrĩ mũtongu gũtirĩ mũgiĩki ta mũkristiano. Tarĩu inyuĩ inyuothe mũgũkũ mũkĩte nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa mũtindĩkĩte mũciĩ, mũtinoka gwetha Ngai, aingĩ haha mũtirĩ Ngai mũkire gwetha, mũkire mũhoerwo. Apostle arie kiugo kĩmwe mũtũrĩre ũcenjie. Kĩra Jeremia, ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. Atoneka atia? Ũtanaciarwo ndekĩte atia? Nĩ ndakũĩ. Ũrĩ ũtanaingĩra nda-inĩ ya nyũkwa na nda-inĩ ya nyũkwa rĩ, nĩ ndakũĩ na ngĩgũtua, ngĩkwamũra, ngĩgũitĩrĩria maguta, ngĩkweherania na andũ arĩa angĩ, ngĩgũtua ndungata yakwa. Iyo nĩ part 1. Aciarwo rĩ, wathire atia? Akĩrutĩrwo magongona. Jesu nĩ arathirwo, mũraika Gabrieli akĩrehe ndũmĩrĩri akĩra andũ acio nĩ gũgũciarwo thĩinĩ wa nda ya mũtumia ũyũ nĩ kũrĩ kana ga kahĩĩ na nĩko mũthamaki wa thayũ. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kwamenyekaga Jesu kũna ti mwana wa kawaida. Na nginya Maria wetagwo atĩ nĩ Maria, na nginya Maria rĩ akĩgĩa na ihu, akĩrwo ihu rĩrĩ nĩ roho ekĩra, nginya mũthuri agĩũka akĩrwo ihu mũtumia akĩrĩa ena ihu na tiri yaku. Mũthuri ũcio nĩ agĩire na meciria maingĩ mũno, ona korwo no ngigĩ na ciũria nyingĩ mũno. Rĩu tũgũtwarana atĩ na mũtumia mĩeri 9 ngĩmenyaga this is not me. Mwana ũcio nĩ oĩkaine, mwana ũcio nĩ oĩkaine nĩ mwana wa kĩrathimo, nĩ oĩkaine nĩ mwana wĩtanĩtio na Ngai, nĩ oĩkaine nĩ mũhonokia. No ĩndĩ ona oĩkaine nĩ mũhonokia rĩ, Ngai ona oĩkaine nĩ mũhonokia rĩ, mahinda make magũkinya ma kũrutĩrwo magongona ma mũndũ mwana wa Kĩyahudi, mahinda macio makinya nĩgetha mamũnyitithanie na kĩgongona, nĩ mekire ũguo kana matiekire ũguo? Aruire thutha thikũ cigana? Thikũ 8. Akĩamba akĩgĩa na kĩgongona. Irua nĩ kũgĩa na kĩgongona we na tĩri na Ngai. Thakame ĩyo yaku yaitĩka tĩri-inĩ, nĩkĩo twaikarithagirio kahiga. Halo, arũme arĩa me thĩinĩ wa nyũmba moko na igũrũ. Waikarire kahiga kana waikarire wakomire gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ? Ta wĩyũrie ndũgatinde ũgĩtwĩra. Waruire ta nyũkwa kana ta thoguo? Ndũgatinde ũgĩtwĩra, tondũ icio nĩ ciũria itũragio. Na mũtigakiuge nĩ ndarumana. Tondũ niĩ ndoririo kwenda kũrua ta thoguo kana ta nyũkwa, ngiuga kwenda kũrua ta baba. Rĩu ngĩamũranio na arĩa angĩ arĩa mendire kũrua ta manyina mao rĩ, magĩtwarwo kando, na arĩa maruire ta maithe rĩ, magĩtwarwo kando. Hau nĩho ndamenyeire nĩ twagĩa na kĩ na njatũkano. Na githĩ kĩrĩra kĩa mwena ũyũ tikĩo kĩa mwena ũyũ, kĩrĩra kĩa mwena ũyũ rĩ tikĩo kĩa kĩ. Githĩ gĩkĩ ndarua ta thoguo ndatwarwo gũtwarwo magongona-inĩ marĩa mekũnduta gũikara ta mwana wa kahĩĩ na mũndũ njamba na mũndũ wĩmenyetha, tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩra gũkĩo. No ũyũ wathiĩ ta nyina rĩ, athiĩ thibitarĩ akora mũtumia mũnjaruo ndagĩtarĩ amũrenga amwĩra nĩ warua. Mwana ũcio nĩ oranwo na kĩrathimo. Arĩa marenda gũtwara ciana irua taũndi ĩno, mũtigatware kũrĩa ningĩ kũũru, ambothi ũhũnge kĩrĩra gĩa kũu, ũmenye kana marathi kũruithio nĩ surgery marathi gwĩkwo kana nĩ kũrua marathi kũrua. Ndũrĩ no ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ no ndũrĩ mũruithia. Ũruithia nĩ kĩheo. Ũmenye kana nĩ mũruithia ndagĩtarĩ kana nĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ mũruithia. Waigua nĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ mũruithia rĩ, ndũgatware mwana waku kũu tondũ wa mũgaithĩria kĩrumi. No wagĩkorwo nĩ mũruithia, ũguo nĩ mũndũ ũkunũrĩtwo ũruithia-inĩ, no agakorwo nĩ athomeire ũndagĩtarĩ, ũcio niwe wĩna kĩgongona kĩa ũruithia kĩa itĩri. No ũcio niwe ũngĩkũnyitithania na kĩgongona gĩaku gĩa tĩri na Ngai waku, tondũ irua nĩ kĩgongona gĩa tĩri na kĩgongona kĩa Ngai na mũndũ. Akĩra Abrahamu athiĩ akarue nĩgetha agĩe na kĩrĩkanĩro nake. Ũguo irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩ rĩa kĩgongona. Ũguo menyerera mũno harĩa ũgũtwara mwana waku, to gũtwara. Na atumia nyakang'ei, atumia nyakang'ei, tondũ nĩ inyuĩ mwĩna kĩberebere gĩkĩ.
tondu we single mother etha muru wa nyukwa kana muthuri wa itura oye kimwana kihi giaku agitware pana peleka mtoto baiga ikaranga nginyo kamunio munegerete thimu unasikia uchungu unasikia uchungu oh baba unasikia uchungu nikuletee nini baba Wacha nikuletee Panadol. Oh my God. Mwana wako Ngai, oh Jehova. Remember my child. Wacha ujiga. Ucio ni gwetwetaga warimu. Ni ana mwana waku kuri muru wa nyukwa. Na ndukende kumenya kuri atwaro. Eterera thikũ 8 cithire ni ukareherwo mwana waku. Ukamurugira na ugeta andu aitura moke mamurugire. Niguo. Notire watwa mwana ku mutumia wagethetha mwana ucio. Mundu mukada twaraga mwana iteri. Mwana wa kahinda twaragwo ni aka iteri. Muranyita. Tondu wathi kumuthethera muturire wake ni wa unina na ni waharagania kirikaniro giake na Ngai. Covenant ya Ngai ikoragwo Ngai, teri na thakame ya mwana ucio. Thakame niyo inyitanagia we na Ngai na teri wanyua thakame ya mwana ucio ni arekereria irathimo cia mwana ucio. Riu we nawe na ucingo matha waku ri watwara mitari yaku hau gwika atia uthi ukamenya kirikaniro kia Ngai na mwana ucio no gatangatangia tumaguru ati nie ndikwenda nie riu ri nie kibakue mwana wakwa ni guthi kwithondekera uthiage kumwira titarike ndore baba mwana wa kaheti waku mwana wa kae ni kigogona kia Ngai nikio rona bururi tha ici tukenyarirwo na muhoere muthuri uri tugacagua marikia kumuiga thi inyuothe mukurorio haria ekuigwo uguo ni turugamei na turugamie na mbare ino yake urona irageire hinya o riria ciana cirahereire idaraca cukuru na ciana ciothe nyingi iria irahereire cukuru ya idaraca nyingi ciacio cirare ciana cia marigithathi ciana nyingi thiini wacio mahereire ndomu iyo nigetha macagurwo ri matuike ciana cia marigithathi nicio ciikara ndomu-ini iyo ri kwathiete atia nigetha mekore ni marigithathi matheri mekou kwathiete atia nu ucio wonete mbere nu ucio wonete kaundu kangi gatonetwo mwathani agocwo no nginyagia makeruta magongona mamukonie nigetha mahote kumuhura na ndikenda mwe no nginya we mwenyewe utwike igongona tondu uri igongona matingihota gugukirira uri igongona matingihota kurwa nawe uri igongona matingigutoria tondu uri igongona ritheru ritekirekete maitho-ini ma Ngai uri igongona ritheru ritekirekete ati waria mugambo umwe tu waria mugambo gugekika waria kiugo gigekika o kiugo kimwe tu maundu magekika tondu wake wena ngwataniro njega na Ngai uguo Ngai ni ahandire kigongona thiini waku ni waruteirwo magongona Jesu ni amenyekanaga ni mwana wa Ngai Jesu ni amenyekaga ni agatwika muthamaki Jesu ni athemekaga ni muthamaki wa thayo no magongona mothe maria mamunyitithanagia na thĩ ĩno ni aruteirwo akiruta igongona riake ria Abraham igongona ria Abraham ni riko igongona ria irua na igongona ria Abraham ni igongona ria kirathimo kia indo cia thĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham nikio tuhoyaga tukauga atiriri Ngai turathime na urathimi uria warathimire Abraham naguo amurathimia kama ukaingiha ta njata ciake cia matu-ini kana muthanga wake na ati guku thi ciana ciaku citikana hotwo ni thu niguo erirwo ni kwigwate kiu nikio kirathimo kia guku thi Abraham aheirwo kirathimo kia guku agicoka gikinyo handu akirwo taikia maitho haria megukinya hau niho mutonga waku ri aikia maitho akona haria thi yanyitanira akirota thiho agithia kiona thi tiho inyitanire ni na hau mbere agithia hau agikora thi ngima ni yake mwathani agosha agikora ki thi ngima ni yake tondu athi haria thi nyitanire akinya hakona ni yathuruka athi agakinya hau kana ni yathia tondu irathimo cia Ngai itire muico
irathimo cia Ngai itire gucoka na thutha. Irathimo cia Ngai cithiaga ciandukite. Wanduku wa irathimo ni magongona maria urutagirwo waciarwo. Mwathani agocwo. Ti kuhonoka. Wanduku wa indo cia moko na irathimo cia moko itiukanaga na kihonoko giaku. Aca. Iciukanaga na ni kigongona kiriku warutĩirwo iciarĩro-inĩ rĩaku. Nĩ wacokirio kigongona-inĩ ta Hana wa Elikana agĩcokia mũriũ. Nĩ Hana wa Elikana agĩcokia mũriũ. Jesu arĩkie kũrua thikũ 8 acokire makemuoya. Akorino nĩ moe rũgano rũu wega mũno. Makemũrutĩra magongona ma indo cia thĩ. Uga magongona ma indo cia thĩ. Nĩ magongona marĩkũ mamũrutĩire? Ndira hoge na kĩ? Na ndutura na kĩ kĩngĩ? Na kamotu. Icio ciarutirwo nĩ athuri aitora, athuri a mũhĩrĩga, magĩtwara kũrĩ Ngai, akĩrutĩrwo igongona rĩa kũmũnyitithania na ũtonga na indo cia thĩ. Na mũndũ nĩwe mũthamaki wa thayũ. Arathĩtwo akarathwo nĩ Isaia. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩkanaga gatiga kawaida. No gatiagire kũgererio magongona-inĩ mothe ma kũnyitwo nĩ kĩrathimo. No ũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno, no indo cia gũkũ thĩ itirĩ cia gwĩtĩkĩra. No ũkorwo ũraria mũgambo ũguo, ũkona aya mara mao nginya ũrĩa mahiana, ũkamwĩkĩra ũyũ mara make mahiana, mani make, ngoro yake, ciothe aya othe nĩ ũrahota kũheana ũhoro, no ndũrĩ ona kĩ ũgũtiga haha gũtigwo ũgĩtohoya tigiti. Roho ũcio wĩnaguo wa kũhota kuona nĩ wagĩrĩire nginya gwĩtia indo. Ũguo indo ititwaranaga na roho ũrĩa wĩnaguo wa kũhota kuona. Indo ititwaranaga na kĩhonoko gĩaku. Ndũkanahenie mũndũ atĩ ndĩrahonokire nĩgetha maũndũ makwa magĩrĩre ikara kũu nduma-inĩ. Wakora arĩ mũmaraya athiĩ na mbere na kũhũra ũmaraya. Wakora ũrahonoka ũgĩa indo. Gũtirĩ kĩhonoko gĩtũcokagia wega-inĩ wa Ngai. Halo. Kĩhonoko gĩtũcokagia kĩ? Wega-inĩ, relationship. Na gĩthũngũ tũmĩtaga relationship. Gũtũcokia wega-inĩ, ngwatanĩro itũ njega na Ngai. Nigetha twagĩa na ngwatanĩro na Ngai, nĩ tũkũhota kũria Ngai, Ngai ũkwenda twĩke atĩa? Ngai agakwĩra ndutĩra magongona ma njino, ndutĩra magongona fulani, ndutĩra magongona maya. Wĩna ngwatanĩro na Ngai. Atĩ nĩ mũraranĩria na kĩ? Na Ngai ũcio, nigetha akuonie makinya marĩa ũbatiĩ gũkinya. Nigetha akuonie maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka. Nigetha akuonie mũhĩrĩga wanyu nĩ ũrĩ mũkana. Akuonie mũhĩrĩga wanyu nĩ ũrĩ maũndũ maya. Mũhĩrĩga wanyu nĩ ũrĩ hingo ici. Mũhĩrĩga wanyu nĩ wekagio thoguo rĩ. Kĩrĩa kĩgiragia ndathime mũciĩ wanyu rĩ, thoguo arĩ mũrogi. Kĩrĩa kĩgiragia ndathime mũciĩ wanyu rĩ, nyũkwa rĩ, arĩ aikarwo kanitha-inĩ na atũraga na njukũ. Kĩrĩa kĩgiragia ndathime mũciĩ wanyu rĩ, nĩ kĩna. Tondũ nĩ mũrĩ ngwatanĩro. Abrahamu rĩrĩa arutire mwana wake rĩ, agĩthiĩ kũmũtema akĩonio ng'ondu haha thutha. Abrahamu arirwo nĩ Ngai atĩ tondũ ndũnangiria mwana waku, nĩ watuĩka mũrata wakwa. Nĩ wanyita? Tondũ ndũneka atĩa? Ndũnangiria mwana waku kuma ũmũthĩ ũyũ, nĩ watuĩka mũrata wakwa. Ũguo nĩ magĩa ngirimiti na nĩ magĩa ũrata. Kĩhonoko nĩ gũtuma ũrata na Ngai, nĩgetha Ngai akũmbũrĩrie, akũguũrĩrie, akwĩre kĩrĩa kĩrĩaga kwanyu nĩ kĩna, tondũ nĩ mũrata waku. Hũthĩra ũrata ũcio mwĩnaguo na Ngai. Hũthĩra ũrata tondũ Ngai nĩ etĩkĩra gũtuĩka mũrata waku, na nĩoĩ maũndũ maku, nĩoĩ maũndũ ma mũhĩrĩga wanyu, nĩoĩ maũndũ ma tĩri wa kwanyu, nĩoĩ mĩgambo, ing'ũki na irumi ciothe cia kwanyu. Rĩu kuma hau nĩ wathondeka relationship, nĩ wathondeka ngwatanĩro. Harĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo nĩho mũrie atĩrĩrĩ, mũrata wakwa ndahũta ũguo nĩkĩ? Thĩinĩ wa Isaia 45 akauga atĩ nĩngakũhithũrĩria indo irĩ hitho-inĩ.
tondu indo icio cire hitho-ini tiguka iroka citurite kuo no ire hitho-ini tondu nduri watuma ndugu na Ngai nigetha Ngai akuguurerie ri nikio utoi indo ciaku ciekuo. Gutire mundu ona umwe haha utari murathime, gutire mundu ona umwe haha utari tiri wake, gutire mundu ona umwe haha utari na kindu giake. Ithuothe haha twina indo citu, no indo citu ni ciairwo ni mucukani cikihithwo, na riria ciahithirwo ri ni undu wa ithuĩ tutie hingo twarugamite ta kigongona ri kuria ciathire kuhithio magongona-ini makwa ngoma. Na nikio urabatara Ngai akuguurerie akwire indo ciaku cihithitwo gwa kinyanjui. Nwana gathia kau niko kena marua maria mena makuite nyamu cianyu ciothe. Mwathani agocwo. Eni muranyita kaundu ati kuhonoka gwaku gutingituma utuike muthingu mbere ya Ngai witikirike na magongona makwanyu. No nginya uhonoke ucoke utuike kigongona we. Na gutuika kigongona ni gutuma thiritu na Ngai nigetha wirutire magongona maria mangituma utuike kigongona. Urute ki? Tondu o kigongona ni kiri maruta. Uguo we ungituika kigongona umuthi uyu we mwitikireku kuruta magongona magugutua kigongona kiu nigetha kigongona kiu gituike activated, kirute wira, gitikirike, kianjie kuruta wira. Nimuranyita? Nigetha haha tuhatue kigongona hatheru. Twetire u nigetha oke ici ni mbao na mugeka. Ici ni mbao na mugeka. Na no citure cire mbao na mugeka. No riria twetire ndungata ya Ngai igiuka ikirathima haha, yarikia kurathima haha na nie ngiruta igongona, gicoka mondo ngiruta ki na kanitha aria mari kuo nao makiro marute nigetha maimbirerie kigongona kiu kigie hinya na kinenehe. Mwathani agocwo. Uguo hau niho mbao ici ciatigire gutuika mbao, niho mugeka uyu watigire gutuika ki mugeka, ugituika kigongona kia Ngai, tukirugamia kigongona. Na kuma hingo iyo jikaraga odaikaraga kahinda karia ndeerire mieri 2 mieri 3 mieri 5 mwaka umwe, he kahinda karia ndeerire o mwaka o mweri, either o mwaka o mweri kana o wiki hari gicunje kiria nditumaga kuri aria wokire wakia mwaki wa guku nigetha mwaki uyu uthio na mbere na gwakana. Uguo waruta igongona kuria waruta igongona ri igongona riu ritirutagwo rita rimwe, uturaga urutaga nigetha ukiriririe mwaki ucio uthie na mbere na gwakana, nigetha irathimo icio tondu ni rihitagwo muno ri cionage kindu gia guciruirira. Tondu irathimo ciarekererio tikio gikeno giakwa ngoma, irathimo ciarekererio tiguo mubango rari wakwa ngoma. Uguo ngoma ni ekugeria muno gukuhurana nawe tondu ni ukuona kirathimo unekererio ngari, no ngari yo yanjie kubangirwo accident. Ni ukuona kirathimo uheo ciana ucoke uigue ciana ciaku ni cianjia kurwara. Uguo nigetha ku maintain Hana wairikana athiaga o mwaka kigongona-ini kurutira Samueli kigongona nigetha maguta maria methiini wa Samueli makarugama. Tigo kahani ndutete ndarutire ria ndakire kanira ndarutire igongona na riu matamaka apostle ni ndiramenya maundu ria marathi na mbere utangikimenya ukiri kirimu kiohoro. Hingo ciothe wangikorwo wi wa kigongona uthie na mbere kuruta kigongona o hindi witwire matua ni wiki imwe ni mweri umwe ni mwaka umwe, kigongona kiu uture ugiakitie mwaki na ruciaro rwaku ukarumenyithia na ruthi na mbere na gwakia ki mwaki. Kigongona ni ku maintainwo, kigongona ni kubacirwo kibacagirwo, kirutagirwo magongona, kigongona kiri irio ciacio na gihuta ni gikuhutagia ona no gikuhure. Nikio wonaga guku ngiukageria kurehe maundu maku ma ungoma ni undu wa mwaki uria njikagie haha ni matuhuhu makuingiraga. Ungigacamania na mundu guku ina mihahe miingi ni umurore thure yake no rore kanua gake no rore ritho riake riko rikibiririka ta mbiruri na kanua gako gakiinaina uguo ta nyenjera ria irio na alafu thure yake ekoragwo hiena coco mukuru. Ukienda kumenya mundu wa njuku, mundu utungatagira ngoma
tondu mundu wothe waragia uhoro wa andu ndaragia uhoro wa Ngai ni ndungata ya kigongona gya kwa ngoma. Iyo ni agenti no cio akoragwo ari mukuo kiroho. Uguo waragia na kindu gitagwo atia, kindu kia city moshari, roho wa city moshari. Na mundu ucio ngimurora nginya mwiri wake na muturire wake na mikarire yake akoragwo hiena mai mari irutu, ndari giikaro, ndari musiki na ndari authority. Gutiri undu angikwira uigue na gutiri undu angika ukinyanire. Ni mundu mugeke. Nanyita ni mundu mugeke. Uwe menya rire uri tumura kanwa ukamenya wajia kwaria cia mundu ukamenya ni wagekwo. Mutigothie ringi gutire kanitha ingi muguthi muthukie. Roho cio wa guthukia ni urathirire. Mwathani agocwo. Roho cio wa kurugarugia ndangi guku ni urathirire. Mukinderie ona kuri uguthie okoro mwaki ucio wathi kwang'ania guthi guthukia utagongewa hapo hapo. Tukutigo hateka ringi Ngai ni araregire, Ngai aranjirire ni aharurukia judgment. Hallelujah. Aranjirire ni aharurukia judgment tondu ni aharurukia muthamaki wa thayo. Ni aharurukia judgment tondu ni aharurukia ki muthamaki wa thayo aharuruka na judgment na matua makaje gutuo. Tarugarugia kanu kau ringi ha wone uri ugukunjika na ni ugoka ha na tugakuhoera umuthi tageria geria ihatu umuthi tsade tukagena na for example geria mugeriai nigo geriai nigetha sade ha tukagena na for example wa kworogi ni marekira andu njokeri ithio ciana cia Ngai tutire tukiota gwika utire tukiota gwika kama yakigwa guoya ni mikora no hari hakinya Ngai ni arenda kugeka andu. Amen. Ohiga era mundu cio mwenake ohiga ni tugutiga riu kuma muthi uma kuma muthi ni tukuruta igongona ria kunina ohiga ucio na ria kunina mundu wothe wina kaorogi ona kariko. No mwiciragia arogi ni aria kuhereria ithito thuru wari-ini. Acha arogi ha na kuma muthi no nginya to nine nigetha megwitikania nani no nginya tunine urogi guku. Nyumba ya Ngai ndigatonya murogi ringi. Uri ukaga hari ukome oikorego ta stage hori nginya turikia kuhunjia twakwira ukira uthie wathie tondu ni kwenda kuma muthi uyu mutuike ikigongona githingu. Tukuhera mehia maitu twite Ngai umuthi na o mundu atuike kigongona kiri thamakaga kigongona kiri muoyo nundu wa magongona ma Ngai. Mwathani agocwo nigetha tugie na uhotoni ati kwagia na undu uguka twina uhoti wa kuga we simama hapo ukarugamia undu tugakukagia na king'oki tukauga king'oki gitikukorokwo na gigathira mai mahiu bura ya nene hamwe no ri tuokire ha mwari kuo tuokire ha tukiariria bura iyo ni aurire ringi ndiaurire ringi tondu ni twamirie tondu twina uhoti wa gwika atia akukuga twina uhoti ucio tugithige thura crusade gukiura bura nene muno tukirugama matha jukwa iguru tukira bura we wa Ngai na kira turahujia hane kia Ngai uguo wambe uheane gitio kia Ngai uruka na utware kiari uke ni gwathiri ugahotia thiri uguo tondu turi kigongona uguo turaria tukariria nyamu mai mbure kaigwa tukariria maria makaigwa tukariria ria Raila ajete weka demonstration ni murarika na ndwana kule City Stadium. Raila aje weka demonstration gukuri twanyitire fenda tukimira atia Raila dakana umira farafara ringi ni umirire ringi nginyo muthi uyu ndare umira fara. Ndamuhoera mugie na kigongona thiini wanyu. Ndamuhoera Ngai amuteithie mugie na mirugamo amwikire ciugo ciake kanwa-ini kanyu na atwe miri yanyu kigongona haria wakinya ugetikirika. Mundu gwitwa Isaka athiaga Egypt guthi gucaria gya kuria kurima athiete uguo ri Ngai akimuria we mwanake urathie ku akimwira ndathie Egypt gucaria gya kuria akimwira tacokia muguruki na ku akimwira guku ri
kwaure miaka 6 gutire kwaura mbura. Ngai ni aririkanire ni ndikiriko na ithe wa mwana uyu. Mwana ni agocwo akimwira ndakahotwo ndagatorio hende ciothe ni ari hotanaga haria hothe ari thiaga. Ngai akiririkana endeke hihi kengeririkano ni Ngai wina kio hari mwana waku. Niki hihi Ngai akiririkana giaku kega kanini wekire nigetha mwana waku akarathimo ari ugwatini. Niki wina kio niki waneka akira Isaka coka akimutura handu hetagwo Ai akimwira rima guku kwomete miaka 6 gutari kwaura. Isaka kirorema akeje kurema andu makimuthekerera makimwitaga muguruki. Arikie kurema Ngai agituthura ithima na mai makigia gutwikaga na Isaka agitonga akirima kwina riua agitonga nginya muthamaki wa itura riu akimwira no nyende gutumikagira Ngai waku. Ni undu wake tondu ithe ni kigongona. Mwathani agocwo ithe Abraham ni kigongona ni arutire igongona riatumire atuike we ni kigongona na akirathimo akero nginya njiaro ciaku tene na tene itikana hoto. Mwathani agocwo kiu nikio kirathimo gia gutuika ki ni uri kigongona. Toria mucio mwendake inu wanyita ndeto yo.